kan. Ih. Guys. Makafa. Hi. How are you ni? Jelinoro redimu. Is silent. Kwaje. Ni niko poa. Deje moja taiya uko ta badhi. Ha? Ni niko poa. Yeah, I'm good. Kama unaniona nisema tu hi. Niandikie kwa comment hapo nijue tuko pamoja. Hi Ruthu. Ruth is my fan. Akora gona bemwe kujandikira. Thank you so much, my dear. You are my top fan. I love that. Asante sana. Kama unaniona, niandikie tu hi. Kaiwa dira ngathira ifu gatengero guo. Ide. Spopika ma. Asante sana Ruth. You, by the way, itagwa to my sister we haha. Etagwa Ruth. Roskife, hi. Niko salama. Hi girlfriend. Sasa kama mi. Agaido reitheru. Tunakupenda bure. Yeah, si niwaambie nitakuja live. Sahi. Jeru ito nyuma hakuhi kukuhorela. Niwikarithe wono. No mo. Ule muna tengera haka. Kwa nukua mutengera gira maudu. Madhina maamudu ma. Kutiri wono kikona dhina kukuthi. Aki jiji, lakini nawapenda tu. Hey, hello. Gidhine njige fiyu, niko salama. Ata yana digi hota kutho wa masiyo dhe. Mwalega kukwa ulele ya rege neke. Ona inyui. Hmm? Mwajuga kafa Facebook live. Mwodo wa gihota hako iguwere ya do marana. Nidiyato wa shoka niria. Kuna kuanga na kitu ya kuongea nga tunarudishiana. Ya ide kademu, ide ku. Niko salama, niko waze. Oh, igwe muzede. Niko poa, you're strong, mama. I like you. Thank you so much. Ogeira musere. Dora ruga. Oh, atedira ruga. Asha, diko ruga katodo dewera. Hi, girl. Niko salama. Nimekumisa aki mwere wa washira. Kuna kitu nataka kukonfirm. Nini yu nataka kukonfirm, Judy? Na mimi niko hapa. Niulize. Ukuenda lola shoya mwiri guo. Asha dina thie. Aki tunapeda uda. Imagine. Guy. Ado makana mana. Within 3 minutes. Kwa guwane uhoro wa mamute edete. Nakika goro kukaha hagimu ilo uhoro wa gai. Uhoro wa olea gai ya kagira modo. Uhoro wa olea kwa fatiku kona goro wa derugo tire modo. Kaka. Hi Lilian Candy. Sasa mama. Ata hukuja home. Dieta ajo ke. Kairetu. Nimekumi sana. Ya. Tunakupenda mamu. Aha. Etanai. Fiu. Etanai. Fiu. I'm good. I just like you, girl. Thank you. Enewedo ni hanyu. Ni haosi. Tiguo. Adua ya matie dete uhoro wa amareke idimu ire. Gai. Nuri dhe isidi haina aduma gana matano. Nere ya magora kogime hai uhoro wa gai ma. Matigio kakana kogora migoda. Tenemo igwete biaka bige baorokire bati dada to isio ri ta kemera to thi matuine na nyenda kumero ria maguikara na ngoro theru teno yakwa ngai aheire torie ejo ni gurenda no ndukari mutungo ngoro jega nairo ni garba ko bagia sia jaragiake Jaragia kedo itage kue, inagamai mamwana e, kana kire itage. Asa, deda hare hakora watiriri. Nogero jega dahe iro negai e. Sasa bona unaunge ukweli. Sindio, Mary ni ukweli. Imagine ni mwereke ire giri ngima. Mwereke ire mwere atea. No, madu, mwereke igwire ire mwere adu theno. Nima kora go, na maudo maige. Mnitaka niwaambie nini? Toka. Watu eria nekio tana thie. Oh, nego muira neke.
kaimwena Grace asa tutina Grace na tuire tutito haha siko timu udaku wako hapa eh maihuritere kinguire ma ya kiabi sasa jiri niko salama kama mi juna uka niuretu ni gaceri eh kama mi ni murata kwa ayu ni sige choke ni muse ni twedete tabutire ithero ngai ona ndo atana ngai gaca ikauga ko ando amatire ithero mukite ma lakini nawapenda ndo makademwedete ogwa tumekamu mshene bona ukuenda ii sikuenda kwa nini hi beautiful thank you princess mugure oh my mugure ndi dako igore to ndi gwa dagu ni ka kija magoro ogore ni kaire tuga kwa kare kanini ndi gatite mamito ni jiguwa death thi mukonda igwa ritwa riu tondu akwenda mutumia ucio tena nikio tana thi ndi ye ni ngumwira ni mucene twendire tamakama akiwa tu na penda mucene did you know touch screen font of letter scan increase the grammar to see better oh ni dirauga ti dirahota guthoma ni comments nyingi na ndaga gukugweta ukamenya ni ndo ndirona mwikuo sisi ni anti uthoni I mean si anti uthoni ona ni demugure na ngatinirio kiende kugu dikigiria mundu uri ungiagurwo ni uru muno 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 chai iko na skari eyo kai tunyo gatufia gaka nimakinye ngiri arafu ngumwira gatire ndu muthenyerira tukoragia muka like page arafu muka thi YouTube yako muka subscribe ngeda monage maudu maria jikiraga ku watching life from Germany there is hi ni guka Germany gucera was waiting for you asha dino kodoni wada kubidi nayo akimagine Timujeri, we love you. Thank you so much. Why do you go and do that? Oriyifu. Oh, so genie okay, Oriye. They show kida ika amu. Show go mura zuri. Toro na dati dage show kemo. That's okay. Mudo momo. Ne go noga fiyo. Shacho kasana. Why rimo ashege? Bega ika rokale. Dia kodi dia kule heyo kirega. Ne haku. Do okay. Oge menyo Oriye he. Gai dia kodi yoko mudo ka oka kodi raska. Karibu jamani ndego kama ma ndo nathinde yasa kutire gile twari korwo mama okay ekito sire ekoro murando mira mundu kindu ngikira namba yako haha o mundu ajuriyo thoni agatoma kindu o juriyo thoni agatoma kindu dia kanyama you are strong woman hey penda wewe thank you so much kasheriga ito wasalama jeri ugire muigai etware mukane wake Kaburari ya uruga iti kwari yuguo. Brave woman, I love your spirit. Thank you so much. Ogo kusokeria da sigan. Mwaki ya giri jere. Eta nai. Kiri ki idu mwere. Eke, wacha ni kuambi, wacha ni itu. Na Jerry. Itu kinyete 970. Wow. Nema ikare hama. Nema ikare hama, nego maheo horo. Na mudore daga tufia. Okay ndimwire haria ndi haria ndirakanywa Jeri iria riri ndi uma haha ri thiyire arikiria wendeya arikiria Jeri you are smart thank you so much Jack Morgan thank you agire guthie niki ikira kindu togore gasai mama reki ndimwire wacha musio ni kama ni mchezo ndiyekira namba yako haha inyu mura njuria ciri cio ciothe o mundu anjuria akandumira 38 ndio iyo namba yangu mundu agali hanini hanini kwa kundumira my number tika ikunjira ati pole cia furi irai kindu kire kira kunyitika Atian, oh ni arah kita kabel steam masih pot eh ah eh, pengennya apa? Ada mati gitu kok? Amu dini mago tu he, mago tu excuse. I like you, thank you Irish. Tu giri naya na, ayah. Dia ni ke, udah ni ugi reh uhe jono mago. Kaya seri, masih ni reh bisa. I love your personality, thank you so much. Shiko Ryan's, tu najeri, ni oka. Terajele atome ah ino no ginya ginyira na terajele atome sia to matubo haha kamwiria yendeya muri wa ubane gumurehera sikawe atete yo to mutome sia to matubo amwiria thiete ndeya
Okija ngiri. Wega ega. Ngeithia wa John witu. Wa John witu ni wageithio ni King Steve. Oria turari nake ukimucuka ukiraga ndaraiguaga. Ani araiguaga kira kindu. Our girl keep glowing. Thank you so much. We really kwenda deya. Ndekiria ikini ndiramucokeria. We muthaka Jerry, thank you. Karo karo. Kaiwe woko ide woko. Kiwi dada na mpenda. Kwa kinya agiri wa sheri. Tuheshai. Modu na gomasi yake. Halimuka kwa ina kawate ya? Jigaga modu. Dina wako wali. Your heart is big than Kiabu County. I like that. Ah, video screen, what's your face routine? Guy, okay, you know your work. Guy, jenny gori ureite haka kido diyo. Omu dende haki reka foundation. No maguta diko na maguta maria teni yeho dagira. Kaigi de haka ka vaseline. Tana haka kido. Ane go da maguta. Jerry, ni understanding. Jerry the goat wife. Wambie wewe siyo drama queen. Asha. Igu wajiko wako na nigu wakiri mune nere. They get it dying. Yeah, hatuwezi toka hapa. Shiko tika nani. Jack Morgan. Jerry, kuna. Kuma andi. Muradi kamuna dira hata kudoma. Jerry, na adeya. Ni meru. Na katudu. Akwe goro ya na akwe ito. Oi gayara wako heta ya kwa. No kai gutini ndi dai umu bai wa joni tuno igwa he mudu igwa he ngorota yako sisters yako sijiraga siendaga ngorota yako majiraga duti kwenda ngorote yo yaku ndira tondu mudu ahoya ngai ndingienda ngorote yo yaku tamaka ngoro yako ndindetwo ni andu ingi no guthakara. Thank you. Hi girl. Aha. Hi mom Cosma, thank you so much. Nawapenda sana. Tunashere na tiriri inywe ona tondu muri inywe eh mumenye mutiri ndega ndekira post kiroko dauga andu athimo mathondekage thimo to ba benene to mami ni aregire thimo ya screen ya touch mo ndehero horo othoni na mwanjira ni murathi niki mureka haha hi kogo mutire murakinya kana mweko to ko ni mweko ni ku murerorera ina nyede garote yo he andu ni marenda ngoro yakwa we tigo gwito gutire mundu endete ngoro ta yakwa. Oh no, wana dia igwe mudu ajite tena wede gorota yako. I feel for her. For what? Clarice, don't. Hi girl, uka torie Bori Kitengela. Nego ka Kitengela nego ka next week. Next week nego gathi kumwedega Bori Kitengela. Kitengela. Tuthi ku sherehe na twina twa mangere. Eh. Kuihumba kuwa kali kama mngere. Dokana ime. Waku mami. Thiku wena we mama ake. Udu daumaga. Yemo igwa muru daumaga wake. Otire raifu ya odhoni. I don't know. Taudiri kuo. Ate KPLC mefanya ile kitu tena. Sidri ya siri. Kana tuwa terera kutuke tothame kuku Kenya. Loyo mati ikome nyakane tu ratha mawa kona adhe. Naduma. Kaseri nikatie kagoro kanini. I love you. Oi makoni hea na go. Ingiheta my sister we hoeta go Kellen. Akomuro ta firifiri. Ki de murenda yumaga murogi na muhuji. Sio de muroro. E muroro ta ki. To because na mawe our wife, we as family we love you. Thank you so much Duta. Na wapenda sana ndi mwedete muno by the way to 1300. Ah, ndi muramaki ama. Wehu baku mama understanding ako wapi wa John. Wa John witwe haha. Ni agukaha kumugeithia mena gaceri gaitu. He mama bana ukuenda. Kiri kino nginya ndimucokerie tutana imu haha. Adamu ile muthenyo ngi handu haha reke inde mwire. No mona haha ndi. Ni hega mahakona thayo. Handu hahore rutake. Heta go pazuri ak. Pazuri ak na kigumurita ni ngoka. Ate ni pe siri ya kukubali mambo. Priscilla, siri ya kubali mambo lidagi mwira hede shiothe ni kuyeda. Ona lila uka hota kuyeda ukira maudoma kumothe na maudoma na ido na siyana na mudhuri na kira wina kio. Hede lila uka akinya stage yo. Hede yo ni uka akena muno. E na idhabi unaiha kuma guta. Hile te kuyaki. Hey, asheri watching. Waiti ito hiyo horo. I wish I can be like you mama. You so much mama. Thank you.
hadi kutembea kwake uiye pole pole kwa nini kama kadwa ikonde gukwirwo gwirire na damwiro ino ni namba yako hi haha undu the agile kunjira pole akajikiria kindu no soke munjire pole yo ni yake mhm please ira iyo ni ohitho ni kuyenda tondu ngihota kuyenda fiu fiu kire gitumaga uturwo ni maundu tondu wa kumenda gwikira umendete gukira uri we wiendete no ungiyenda gukira maundu mothe utiri kindu na kimwe kingigutura akwa pi destiny destiny yako kwake. Aha. Yeah. Can you remember tukiwa kwa pabu na hapo nyuma? Moses Juguna. Wapi uko? Nikumbushe. Uyie Nema. Nema, eh, itagihota. Na majire, eh, maudu tagihota. Duna zizo nijeri asha. Ado, matihana ine, goro ne nyigi na mitheba mingi. Ne goro ne nyigi fiu. Sia mitheba mingi, waga, dhiri ni kuyeda. E, kuyeda, fiu, fiu, fiu. Nuna, ugihota kuyeda. Ukira maundu mothe wabere ni ule gwaragi ku avoid maundu maria mari guturagia iregeragia kweherera kana gutigana na maundu maria maturagia ngoro yaku tondu kindu kiria wendete ikio menyagirira na ni tondu ndiendete muno na ngenda ngoro yakwa kiri menyagirira muno na ni make sure fiu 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 ati undu uramitanga adigitikira utanguo ni maundu mothe mamire usiende takuramba mama I wish I could be strong than you she gutire mundu tangihota gukorwo na hinya ndakwira ugienda ona ndungikora I wairimu wa musiri mimi najipenda sana I'm the ambassador of self no we I'm the ambassador wairimu wa musiri sasa mama ndakwira ngukurehe handu haha ndi na nduranjetha Brogazi wako macho madhi magarurede. Ah, kwa jazi yuri. Daona deba hudhili yuri wa aru usio. Nikuge tena imakania ona isa jamba. Na kiki gimuga ake? Iu woka. Dhudha wa. Wako matake ili yoguwa. Mbeta na ili usio. Abereria yu mude. Abereria yu mude. Na maji ya kwa deka. Mukajira tondu dimenyaga dionaga jipende kabisa ya vijine guo na mwaka kwa rafika yoka iguo ya makaji ya rosi ni kugete na isa jama ona dhudha wa mtubi ya wambere wa mwige wa jiroga uya uika ine tajiri wa uika ine aligira ataki dhukari yuki gaitheka kanyira niyo ya mwaka ya edo ya tera ide muno kana dire hena makuru wewe kwa ukare guo Wire Heruth. Na ni udete muno mama. Ni kiri u. Chere de wa goat wife. Ati ona meha hamake ya no. Tine moi. Metari. Mosenene ko watching. I know. Zeri. Nezo wende guwa Joyce wa zero. Ya. Kuja karebo ketu. Kituambia baneno mazuri. Ya. Dramu ira kitu mi. Ya uko rona dhayo na gikeno. Leo diuni. Nimejua kitu bora usikia una. Fake mom. Apana, I don't. By the way, kurohe kaudo jikaga. Etago Alice. Alice wajona. Ajoroge, I think something. Wajoroge. I kohe odoni toy. Mutorele inioyo. Naginyarata kone moy. I don't know how to fake anything. Niyagi kato tirehamwe, tirehamwe. Oko diri mukenu, diri mukenu. Oko diri mukenu, diri mukenu fi. Eh? Yeah. Diyo ko fake kedo. Uko uko beautiful sana thank you and Anne usene niko typing and deleting kaenda kaenda wati otulie le buzere oraruga ayeye ya mukuru magira nginya comments akinyinyi lakini nawapenda tu ende mwendete metagwa ndwathi ndio haha 44 haria wa digire ani Anita oh Rebecca wa boy nyani kwaju kwa 44 guma 44 ha ni uko jirani hadi ukadikigwa ithagia leo reto kwithie ndeya jeringa ya kohe miaka mingi wewe wa mwanya thank you mono ogirira edisana eh mbona sasa washaandika already I know ni naweza roga mtu sasa kwa nini Selina why unaruta mudo moyo niki mudo wa ngai we kana temere ngai itemi
ndendaga gå teithio Rovisa na Jerry Rije Jan, Jan, Janet thank you raha jipe mwenyewe mama asante sana beautiful mama na kupenda bure thank you na Mount Kenya Daily Bloggers wako live no agenaga alafu we mungenagia tondu ni mwona inyuĩ no inyuĩ mũkwandĩkaga kũrĩa page-inĩ yakwa na mwona inyuĩ no inyuĩ mũtaraguo ũrĩa mũkũkaga hau ngatha yarari kaumaku ũgũcereirwo kũ ũgũcereirwo kũ no wairimu wa ithaya yesu isa aki nĩ ũgeragia ti kũgeria Veronica nĩ gũtũra ndũraga Jerry gacanja mwene indo baceri nĩ gũtũra ndũraga nĩ ti kũgeria ngeragia na ndingĩgeria gũtũra tondũ nyendaga gwĩtũrĩra no ngĩenda gwĩtũrĩra niĩ manyendete maica maya ma rĩu ũngĩnjĩra nyume kai ũyĩ kai ĩrĩno ngai atabangĩte nĩ kwenda nyendete gwĩtũrĩra ceceni ya mũcinene ko typing ĩndĩ ya kwĩenda nĩkuo mũno na ithuĩ tũngĩthiĩ kũrĩa mũcere tũthiĩ kũrĩa mũcere gĩtagwo kĩrĩndĩ na mũnjĩrie ndĩ mwathiĩ niĩ nĩngũkiugaga nĩ mũgũka haha ndinona notification igaceri gaitũ we ndũ ũcoke we tathiĩ ũrore hau kana nĩ yakũririkania ndingĩenda gũkwaga gũkũ no nginya tũgaikara ngatha yarari ũkĩnichochaga Mombasa tuned aki wewe bona live You see in the live tena? Aki Jerry, I love you, mama. Thank you, Goro Jega. Ma, you look good. Thanks so much. I know. Niko kita na misa jama. Dutha wa Jerry wa muigai. Jerry wa muigai nirele. Dutha wa mutumia wa bere. Wa muigai wa joroge. Ulea uwe kaine. Taje. Eri wa tiga kemu ido imwe. Ulea uwe kaine ta Jerry wa muigai. Kwa wago thie odhoni wa muiriwe. Kana ulea etaga nyaki ya buri. Thutha ũcio Jerry nĩ aronekire emĩtambo-inĩ yake kũrĩa rũthingo-inĩ rwa ũthiũ I live Jack withamo ndauga Mpesa akorwo na mwana mwana mama hamwĩna mwĩrĩ ngiri na 300 na rekei ndĩmwĩre ta makamũtiri andũ ega na nĩ kĩrĩa kĩratũma mũũria ciũria icio nĩ tondũ mũtinjũĩ korwo nĩ mũkaga live ciakwa nĩ mũngĩnjũĩ nĩ mũngĩramenya ndĩ na thayũ nĩ mũngĩramenya ndirĩ na ũru na nĩ mũngĩramenya ũrĩa ngoro yakwa ĩhana tondũ hĩndĩ ciothe ingĩũka live njaragia na ngamwĩra maũndũ marĩa niĩ njĩkaga ndindoka haha kuga ũndũ ũrĩa itekaga kana mũica marĩa itaikaraga na ndingĩkwĩra ũikare na ngoro theru ndingĩkwĩra ũikare ũtarĩ na ũru na mũndũ ndingĩkwĩra ũikare na ngoro ya gũtũma Ngai one handũ ha gũikara thĩinĩ waku itarĩ guo ndĩraikara niĩ ũguo njugaga nĩguo njikaraga na korwo nĩ mũkaga live ciakwa tiga nĩ ũmũthĩ tu mũroka na mũroka nĩgetha mũnjũrie njagire gũthiĩ ũthoni nĩkĩ na niĩ ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ etũrĩre thĩ ĩno na thayũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atũgũrĩre ekenete nĩ gũthondeka ngoro yaku tondũ nĩ njũĩ inyuothe mwĩ haha nĩ njũĩ he mũndũ wĩna marakara live yakwa ĩrĩa ndĩrarĩ ũmũthĩ nĩ Saturday live ĩrĩa ndarĩ Tuesday ndaugirie atĩrĩrĩ mũndũ nĩ athondekage ngoro yake na akaririkana atĩ gĩikaro kĩa Ngai nĩ ngoro na o ta ũrĩa ũharagĩria nyũmba yaku hĩndĩ ĩrĩa ũragĩa na mũgeni o ta ũrĩa ũtaragĩria nyũmba ũharagĩria kana nĩ ũraigua wĩrĩtwo Saturday gwaku kwĩna ageni kana mũthenya mwana kwĩna ageni nginya nĩ wĩtaga mũndũ andũ a gũthambia mũke mathambie mĩgeka mahuru mathuku mũthethi ngo mũirĩtu wiki ũyũ yothe ũkorwo akĩruta wĩra ũtahuana tondũ nĩ kũroka mũgeni ũguo nĩguo tũbatiĩ gũikara na gũikaragia ngoro citũ cihuana hĩndĩ ciothe nĩgetha Ngai witũ akonaga handũ ha gũikara na ngwĩraga atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ mũrata wakwa rĩ ĩwĩ mũrata wakwa ũguo ũguo ũranjĩra mũrĩ arata akwa nĩma mũrĩ arata akwa na mũrĩ arata gũkũ mĩtambo-inĩ no nĩ ndĩ arata akwa arĩa tũtindanagia nao he mũndũ ũngĩndora ũguo njĩre na Jerry nĩ kama kuna kitu nafikiria Jerry nĩ ta harĩ ũndũ ũragũthumbũra tondũ nĩ mũrata wakwa na nĩ njũĩ rĩrĩa ndĩmũkenu na rĩrĩa hena ũndũ ũrathumbũra you understand ũguo nĩguo nyendaga ũikare na ngoro na ũtue Ngai mũrata waku nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũina marĩ hĩndĩ ĩyo wathiĩ kũhana ta ũraigua ũru ngoro rĩ nĩ akoragwo akĩmenya tondũ nĩ mũrata waku na ndĩrakwĩrire ũikaragie Ngai haha kwa haha tigai kũmwĩtaga hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na kĩũndũ ta rĩu kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩ expect ũmũthĩ ndĩ nyũmba ngĩrĩra ndĩranĩkwo ngĩanũragwo no maũndũ marĩa mothe makoragwo makĩhanĩkĩra mũndũ na hatirĩ ũndũ wa mbere tha ici ngwĩre hatirĩ ũndũ ona ũmwe niĩ wakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa ũrahanĩkĩra mũru
undu ria urahanika ni maundu maria mahanikaga ma ndu ria ngina ngura kiri gitumaga wone maundu makwa kana maundu ma muthuri wakwa mahanika marathi muno makiria ni tondu tukoga tu public figures tondu he mundu githie life thais he mundu ye life ni na ndu atatu maramwirorera inyu muihurite haha tondu mwi ni kuri jeri wa muigai na nikio mukire haha kuguo maundu maria marathi na mbere muthiri ni maundu maria mahanikaga o muthenya ni maundu maria mathiaga na mbere o muthenya ni kuri amutamoe ukorwo muigai ni akona atumia ni maundu maria makoragwo bururi-ini ni kuri amutoe na kuri wa andu me haha onao ni moe muthuri wako ni agika muhiki handu no tondu tutimuwe ri wairimu ri kututimuwe kana tutindari na retwa tariria ithu tukoragwo na riri tutingihota kumwenjera kana kumukinyekinyira koguo ri hindi iyo urona maundu mau makihanika wa mbere ndimwire thaici hatiri undu muru muturire-ini wakwa urahanika korwo hena undu muru urahanika muturire-ini wakwa ni kurira ingirarira korwo hena undu urahanika muru muturire-ini wakwa ndingire na thayu uguo ndinaguo na ngwiraga hindi ciothe maundu maria mathiaga makihanikagira mundu he mundu unjuragia atiriri wetikirie nyakiamburi waku niki muke muikarage nake na kiuria kiu ciuria ciakwa ciothe iria njuragia njukagia na kiguo kimwetu niko yenda wa keri ngai ni murata wakwa tondu ngai wakwa ni murata wakwa ri na ngoro yakwa nikio gikaro gia kiria aikaraga ni ngai wakwa aikaraga ngoro-ini yakwa na hindi ciothe mungigatu gukorwo na mundu ta murata ndiraheire ndiraheanire example iyo hindi ngithauga atiriri hindi ciothe ungitugutwarana na mundu ri ona ni tuge hatu kuma haha twathie kundu na ni mundu uratwara ngari atuguite twathie Murang'a no twakinya thika ni ndona ni akerura eciria thi handu hetagwo Pazuri Pazuri aka no dana njira tondu ni mwana twako ni ngumuria atiriri ni wathiku kai waingira njira iyo niki you understand to ni murata wako na ni gutwarana turatwarana uguo ni gutwaranaga na ngai wako kuguo ngai wako ni akora gwakimenya atiriri muturi wako ungithi handu ugie na handu ha kerura kari inyu ni njira iria tukugira ngati turageria na thaici riu ringi turagere no ndimoragirio to mundu ngamura we ngai wako turi onawe nona haha twagwa twagwa nawe we ni kumenya irima riri tukuma ati ni wona hau twaga bump we ni uwi ni wona hau twaga thaihiga ni uwi tondu ngoro yakwa na ndigatika kumwira uguo ngoro yakwa ndikoragwo na kindu gitagwo uru thiini wayo na kiria gitumaga jikare uguo jikaraga ni tondu ni nyendete ngai wakwa muno na ni nyendaga ndakae gutikae kugia kindu ona kimwe uguo kingi ndigithania no rata wakwa na ngai tondu ni na ngai tondu gwikoragwo hano na he maundu itakoragwo njitikitie ndikoragwo ni njitikitie ati he saitani urokire muturire-ini wakwa aumite ku saitani na muturire wakwa hau agerete ku ni muturire wakwa kuragwo na ngai nioi uria afangite muturire wakwa nginya riria ngauma thino koguo na ndirakwiria ngai ndakiraga uguo akamakaguga haya he kai kai jeli hane kirwate kai jeli wagiete kai mesha majeli kai jeli ara haraga ni kaje hatiri ndo makagia ngai nuna maundu mau mothe makohana kagira nuna maundu mau mothe mahanikaga muturire-ini waku ngai ni oi kiria gitumaga thina ucio guikare no thii na mbere na ka uturira miaka mingi ni tondu ndukoragwo wi murata wa ngai he kindu njiraga mundu atiriri hindi iria wahoya ndu muno ri na wona ndu ucio nduracenjia na ndurauma yani kindu kiu ni giatura mwaka wa mbere wa keri nginya mwaka wa gatano wa ikumi ai handu haha ni kigia tuma hathi uguo onda guthondeka ngai ni kuigua ta iguaga ngai witu ni iguaga muno kiria utakoragwo muhete ni ngoro yaku aikare thiini waku such that hindi iria urona kaundu kau ni uramenya undu-ini uyu ndina ma fiu tondu ngai ni murata wakwa na ndandiganagiria ngai ni aramenya mukuru uyu turagera nake nduma-ini ino turi twina ngai wakwa uguo ni akumenya uria tukumira tondu ona ungigeria gwika atia ngwiraga gwiciria ni kwega tondu ni ubatie gwiciria ta mundu na ni ubatie kubanga maku na maundu maku ni ubatie gwiciragia ta mundu no ni hakinyaga ikinya ringi ritagwo gwitanga gwitanga ni kugeria gwiciria maundu maria utangihota gucenjia kuu ni kuo gwitagwo gwitanga na gwitanga kuu ri mirini ko ndakuona thengio muno ni twaririe na thimu cia coka ndanga ni uteire network meri no ni gukuhurira haya hindi iyo wanjia gwiciria undu uria utangihota we gucenjia hau niho hetagwo gwitanga na hindi iyo wanjia gwitanga wanjagia kugia na marakara ukanjia kugia na maruru ukanjia kugia na mauru thiini wa ngoro yaku na takimake atiriri ngai witu ni mutheru wa atiriri
ati ndangihota guikara ngoro ini na marakara ndangihota guikara ngoro ini na wiru ndangihota guikara ngoro ini na maundu mau mothe ukoragwo titikanetie ngai witu ndangiikara tondu ni mutheru muno wonaga akuherero kahora we ugatura uriraga ukiroria guikara gutiganirie kai ngai ariganirwo ni kai ndariganirwo niwe wekerie maundu ngoro ini yaku maria atangihota guikarania namo agithie kieheraga ukimuhatika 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 kahora ukimuhatika kahora nginya akieherera tondu we ukoragwo gesiria uguo resiria no uhote gucenjia no hinde yo undu ucio kubati kugutigira ngai amenye uri akundira naguo kuguo ri hinde waje gwitanga hau niho ngai akohagirira Agnes wa Maina ndirona mwari wa Kariuki thengio muno respect na pesa muhimu nyabwai bio very true very true sure mama thank you so much mama ke Tiffany thengio muno ndiraria uhoro wa urata wako na ngai ndo ni majuregi koko na ngoro hanate ko ujeli karaga ugwa tia ni ti ni tikaraga urani tangi kihota we koro ndwe no hote he maundu mundu atangihota tondu mundu obetu e wa ngoro hothu mundu obetu e wa guthinikana tondu ndakoragwo na hinya iriu niko ungiruta hinya ngatha ya ruriri ungiruta ku ni ati ni nduraga na ti ni hotaga gwika maundu mau ti ni ndiheaga thayo he mundu ndireraga ira ndiramwira ni ti gubanga banga kugia na thayo ni gwikora ndikoraga naguo ona ni ndikoragwo situation ni ingi ngakora ni wona undu uyu fiu ma undu ni ufati gukorwo kindanga na ngona fiu situation kulingana na uria maundu maikaire ni ufati gukorwo ndi mundu wina stress nyingi fiu ona I think gushiria wa John Witu asatiwe ndireraga ni wadu atwitu ndira wadu atwitu atirire ira nitukoragwa wa John Witu ni kona wadu atwitu akire nitu ndira wadu atwitu atirire ira ni ti gubanga bangaga gukorwo na thayo ona he hindi ri thikagiriria atirire ndikanirwa akora he mundu wa juri haka kana ni ko fake no I don't fake anything ni difika kedo no ni koraga kiundu ini ugekora atirire nginyawe na meciria tigana na ngoro na meciria makuta muru ni ufati gwiciria atirire no ni mundu ni ufati gukorwo kingia ngethikiriria ngari ku indi murakaru mama magai wathini wakwa hatiri kaundu ona kamwo ona kauru inginya ngageria kata ndiretha ndiretha kurakara ari wagenye ku niro na kiundu kikira mane gukigira yoku gwatiriri asa eje ya kani tamukadikiota ikihota tondu gwiciria ngairi ni occupyire ngoro yakwa yothe ndangitikiria kaundu na kamwe nginya marakara mau kana maundu mau makoro theini wa ngoro yakwa tondu niwe kihuruko giake nyumbera ya rumu yaku iria wendete muno ri na nejo mostly especially ithu yetumia ni riko na bedrooms bedroom yaku ni umifasagirira muno handu haria wikaraga ona muci ucio winukaga ni umenyagirira muno thaici ukihorerwo thimu wi hau ri wirwo gwaku kuoneka kana kuhana ta kuratoga ona kaba woe nduthi utengerete tondu hau thutha niho thutha wa minoga yaku thutha wa gutindo gi haso na ku thutha wa gutindo kigia na stress na ku muthenya thutha wa gutindo githiururuka hau niho uinukaga ukahuruka nari ukona handu hako igirira tondu ni nyomba yaku iria uikaraga either uikaraga uika kana uikaraga na ciana ciaku uikaraga na muthuri waku kana uikaraga wi muthuri na ciana ciaku kana wi muthuri uika kana weyu ni hari hari wetaga mucii nake ngai theini witu ni ari mucii wake uria menyagirira muno na ni ngoro yaku ungimenyerera ngoro yaku uguo umenyagirira giikaro kiu giaku giikaraga uguo menyagirira mucii ucio waku ate ni ukuhuthira mbeca ciaku nyumba yaku uhakerangi ni ukuhuthira mbeca ciaku uri he nyumba yaku nigetha ndukae kuingatwoja ni ugukomba roni nigetha ndukae kuingatwoja ni uguthie cibarua ndukae kuingatwoja niki tondu iyo ni nyumba yaku iria wikaraga na kiu nikio kihuruko giaku kiria uhurukaga kiuria giakwa ni riri tondu ngai witu ngoro citu nikio kihuruko giake ri twikaga atia gia kumuthondekera ni tumenyagirira giikaro kiu giake no sacrifice maundu nigetha matigathukie ngoro yaku uguo sacrifice aga guthi kibarua nigetha uri he nyumba ndukahingirwo ri no sacrifice maundu nigetha ndigwika uguo ndikwaria uru ndikurumana ndikwenda mbara ndigwika atia nigetha ngai nareke ngai ke ndimwire ngai witu ni wa kihoto na ndugeciria ati maundu mau moka hindi urarakara ati ngai ni akumenyaga ni kuhitirio kuhitirio nikio urakari wa muingata ngoro-ini yaku kuhitirio kuu ubatii gukwavoid na nikio hindi ciothe ndimwiraga haha nie nigethaga thayo
wona dawe tha dawe iga haha ri ngambia wira waku uthingata tondu ni kuri gwetha thayo na guthingata uthingata ni gweka atia ni kurekia maundu mau mangituma thayo ucio ugwethete na uraikara naguo ukweherere tondu hindi uwehererwo ni thayo ugia na kindu gitagwo marakara ugia na kindu gitagwo muku ugia na kindu gitagwo wiru ugia na kindu gitagwo maithori matathiraga hindi wagia na maundu mau mothe ngai witu ndakoragwo na uhoro wa kumenya atiriri ati ni kurakario kurakaritio nikio athire guikara ngoro-ini yaku aremu ni tondu kipati kiria kinene muno kina nguita icio si andu kiu kingi kina murogi wiho mundu ucio ni murogi kiu kingi kina muthuri waku mumaraya ucio kiu kingi ngoro yaku ndirakuria hindi ngikoragwo hana pizza uria tinangagio uguo na indo nyingi situkanitio wiyo nawe korwo no wiyo witie ngai no wikare handu ta hau ndonge hota guikara no nginya wethe handu hega na nikio twikaga juchini kwikira bidi maundu ine maitu nigetha tutikahingirwo nyumba nigetha hau ikaraga ona korwo ndu mukombori nyumba iyo yaku iture safe tondu ni ho winukaga ukona handu ha kuhuruka kenya betho me comment yani ni jaridi muno he ndu ni jaragia oi ngai mwari wa kariuki Mary, asanti sana na wapenda sana thank you muno you should also take therapy kitu isikuje kukugonga baadaye hapana Agnes I'm very much okay nikihario ndu mumurariganirwo na ningwenda kumwira thaici he kaundu mutoi muiru ucio wakwa nyakiamburi ucio wakwa ri gwiciria akoretwo ahikite uyu ni mwaka wa kaigana zeri 12 miaka ikumi na ere oe kai we muguruki we witwe ni onda kuga ni no ndeirio ni undu mwaka wa mbere nginya wa ikumi na ere seriously hey, ona inyu ona mwana ndakiumagaragai agagithia gatiga gukuruma mundu maria wonaga magitindirira ngoro ya mundu ni tondu ni kurega uregete kurekia ni kurega we uregete no uregete no ndu ucio fiu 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 ndirariri handu hange ndirari ndirauga uhoro uria worekaniri ndiragi uhoro worekaniri ndiraga andu turekanagire uguo tuhoyaga ngai atuohere nigetha o ta uria tuhagira aria matwihagia kiria gitumaga mundu aturia nyitete undu na ngoro yake ni tondu aciragia kunyita nikuo gutumaga ngai aingirire uhoro ucio muno my friend no kurekia maundu nikuo gutumaga ngai aingirire maundu mau tondu waki ngai witu ndagayanaga ugoci na mundu na hindi iria wanyita undu ucio nitangikunengera thaitha ici ri for example wire nyitira gikombe giki wathie koya niki joe gwire nyitira ehe ni kiranjina ni ona gikombeca yu hiu hite wi manyitira nyitira nyitithia tu nyitithia tu wathie koya ri ningi ngoya turateithania te oguo niguo twikaga ngai na mathina maitu umunengera ugathie mbere yake ukarira na kigi ukamwira ngai jehereje murigo uyu tondu inyumukire haha mugiuka ati mwoka kunjira pole ati ni muromiriria ndoka kumumiriria to yiri na thina ri naguo ejo ni nyumu ina stress kungira kuguo ri hindi uragucanirie na ngai uyu ri uguo ri etondu ni uhoire kiroko wa mwira ndagutigira maundu mau mothe ngai ngai ni ndatigira maundu mau mothe mwathani ni njoi no uhote na uri no uhoti ndagutigira maundu mau mothe atiriri ukirekia gukiria maru na ni warira na kigiri ningi maundu mari ukoya mothe ugaikara thi ukauga ngai no ri umari muthuri ucio ma tana jika wega no ri uri mutumi ucio ni ahitirie muno e ni ri uneire ngai etondu ni umuneire ro mwaro mune ora wihigite thiku ukihoera uhoro ucio wihigite thiku ithatu ukihoera mwana waku ucio uranjiria kunywa bangi wihigite thiku ithatu ukihoera mucii waku wihigite thiku mugwanja ukihoya ngai akuhe wira warikia uguo ukirikia uguo ri ningi ukoya kamuthi ukaria ukunete ngai ukanyita riu mari mwico wa muritu ni wakinya ri ehe tiri mwico nyumba ino nguriha na kima ukanjia kurira ni hindi unaire ngai ngai endaga atiriri munengere uhoro ucio ukira wanjie kumugoca tondu ithuĩ no ithuĩ tugaga ati ni wamakia kairĩtu you are unique ni ngai witũ haya no ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩa ngai no rĩgocagwo waina ũguo rĩ ũgacoka ũgoya gabati karĩa ka kũrĩ na thĩna ũkariganĩrwo nĩ kũgoca ngai gũtirĩ hĩndĩ mũngĩthiĩ rũgendo rũmwe na ngai no nginya arĩkweherera tondu ni arona ni ũrakĩhota oya ningi ukoya ukamunengera ningi ukagira ukamunengera ningi ukagira ndakuria atiriri miaka 10 na 2 ri ona ingikorwo ni kurogwo ndi murogeri uhoro ucio ni ukorwo ukithinia acha difatie no agikorirwo ndumaga kirathi kiwuri ugathikirathi kiu kingi
na ngwiraga hindi ciothe haha na ndire hindi ndaratiga kuga he maundu utangihota gucenjia we uranjigua thaici he maundu utangihota gucenjia ona ungikate he maundu utangihota gucenjia nuona thaici ugwo mura expect ndakare na ndwe ndaruite miaka 10 mihituku ndarakarite miaka 10 mihituku ndaririe miaka 10 mihituku mure ndanjokere niki seriously Nikikirato wa mujo kie doro ini. Mwake jira nina ndare kiri yedhu kuru. Nike mujo kie nadhali. Asa digete kirogo. Nike juki liko mwirate riri. Uhoro wako tuwara naga na agai. Ikinya kwa ikinya. Adhia ya kutanga maudu mayu. Kahora, kahora, kahora. Tau hedi ya tuwa hikagali. Tule hili ya tuwa nini re. Ito wale ya gyoni maudu. Hei mwuri ya sele wana dokole ya teda noka mwure. Uu hikete mwe kawa kanana. Niwa mwetangi rila mwure. Todo ni hali mwuma udu. Mwudu out grow aga. Oka matiga oho. Matina tiga, matina sedia meho, wea ukanene hako makira. Na hede ila ugiro la hede siyo dewone, odoyo ne ugiete li mwaka wabere wakere wakata tu. Tuwe ituwa lea kone neha kukiro odo siyo. Ogasa ukagorora gende ugu, ukagweka odo waka no waka agiaka. Iri uda niki gia dina gia, seriously. No hede yori, kuligana na miaka ya kure. Waafatiko koroge kogo. Kuligana na ihidare ure, ni waafatie. Todo na mwana hindi ya rakuruma. Akuruma gagathi hare. Aga okira akagawa. Akagawa rege. Aga okira. Akagawa rege. Ginya hindi ya akahota kukinyukia. No mwana osu duge mwana hindi ya arahota kuthiri. Unige wajia kwera mwana. Dakura wa ukurume. Uke umeha uke hako ukurume ite. Ndi isigira mwana wako wakurume damuri yaki. Todo mwana wadhi yagi kuraga. Uka mwana vweno. Uka zi wegi. Uka mwana vweno. Uka zi wegi. Ugo nigu mwana wakuraga. Na naigwata kumwira omothe. Todo mo ukite kwenye mire ili ya liu nindoka kumwene ili ya terere. Hema udo. Ofati yego tigana namo. Umare kia. Omenyo doyo dika. Hota kosejia. Odo digi hota kogarura. Noto odo ya gwili haa. Murato orana na gaiyo kuo. Wega ini uramenya. Haha neto wago wae. Yuko menyo leto ukira. Lele neirima neto igirai. Wea mweneo dherire. Yuko menyo lato kuma. Todo gaini murata wako. Thai sile de murata wako wadha isi kihori radhimu. Ni mwana nuwana nie, dena haa theka hadu heta kwa pazuri. Na gari ya kwa nea adhoka. Ako giraginya haa. Todo ne murata wakoa. Agikoro hivyo tule ado, netutuwe kaka ehoke kukule ya rata itule. Iyo getuwa gai murata wako. Gai wito. Gai wito ulea, utahana mudo. Gai wito ulea, utakorago na kemenyano. Utatea nagira hivyo na maudo. Ngai ucio ngimutumura ata wakuri ureciri ngimwetira maundu maigana ungimweta no arege guka ehe ni haha ri ni ndona ni ndaritohero we menya uri kundiru no horo ucio tondu ni murata waku thina ni akoro ti murata waku akwa gutuika murata waku naki no uri ngoro yaku ihana tondu ngoro yaku nikio giikaro giake nyumbere yake aikaraga nyumbe wa ikaraga ri ihana atia taingirita hinga meciri uguwe ukire wiciri atiriri ngoro ya nyumbe ya ngai ri Thaisiri, ehana atea. Hihi, no waikarani na kilea kigoroine yako. Gayo yomuzeru na muwegari, no waikarani na kilea kigoroine yako. Taweoli oguo, animuagi. Taweoli atirele, egaire. No hata waikarania na goma isi ojetanaga. He mudu wako, hete ili waikaraga hau, egoma furani. He mudu lukurakaretie, aikaraga hau, eguye geha adokona. Wesi ile gaire no ikarani na ngui no ikarani na ngoma no ikarani na murogi no ikarani na maudu no tawi ole gai no ahote uikarago ine aku thaisi ye hako ikaraga na akahuruka tondu yako ndikoragwo na kaundu ona kanini koragwo nguite ona kamwe tondu ni njui gutiga maundu mari itangihota gucenjia wa mbere wa keri ni njui mundu ni akuraga akaneneha mundu ni akuraga akaneneha Egu dega saya do itu, ona nijali dia mono ikan. Negeri ni deh. Ane negeri naga mono, nolaya lagi mutiuka ga. Aku mau demo kita iya nyamo no. I needed to hear this. Oh, imasi itu. Tuh deka goromona itu. Tuh doma udoma lagi. No gayu itu, oge hataku tuh teidia. No gayu itu, oge hataku kuheria. Nani ke? Yaitu demo uriye. Ede mulia kaudofani, akane jomu senene kone makadi. Kana mwodo otako menja, kana mwodo senene kone ya kuhigu horoyo, amwere. Gorie, ya gikoroga hii, maisema ujikaraga ni mweda gagoro gikara. Hii ni hudu waito migorani. Tukondani, wairi mwake wani, hi, how are you mama? Na kupenda sana, nithegi nito dunejo ndi wenye dete. Deako uriatiriri, ya gikoro, nige menye nake.
ugo wikaraga ri uwe na higana niguo ngai akoragwa kienda nigetha akurute undu nigetha akufundithie undu yagi koro maisa maya ni mufati wikara tari uri like 6 years ago he de musi wakwa thukia tukatinga na muthuri wakwa and let me tell you something bere yona ndo ingi ni majiraga ona nyumure irakwa toinaga na muthuri wakwa ndikaire tu very naive na ndingihotire guka kumwariri ugo ndirari ndiwa mwariria no hindi iria twatiganire nake daikaraga ngenje kuyuria haiya ya ngona ni ndi maisha makwa hau ni hodainire hau ni honda hotire kuruga mabere ya ndungiaria hau ni honda birie kuhunja hau ni honda birie gutarana yake kurugo ni guo ngai endaga endaga atiriri abe utonye weruini ucio utwikanie weruini ucio uthi ukemenye we no hindi iyo ndingihotire kuruga mahaka na guika haha njikarite thiguo ndimwire uhoro ucio ndiramwira no ngai ni ndaga kundirikania atiriri we no Jeri ni uwe weke. Jeri ni uwe ni kile kora kwa zini waku. Jeri we no umenye. Na todoe na muthuri, na siana, na gari, na nyoba, na marito manene. You are very much comfortable. Gukoherele mauduma ya mothe. Ohote kuelikana. We ulio, what else can I do? By the way, who am I? Nidire maisha makwa. Ege ulio na gadiri. E na gadige tora. Haya. Tiga gotiga nari, aga muthuri dakuaga, aga mutumia dakuaga. Okay, kuhu digitora, muweo. Kiajia we siria, ooo. Kuhu no joeru tige, ago tura maisha mako. Na hau ni hodabi liye kumenya, ni harekedu, gai wako akura wekirete dhini wako. Na hau ni hodaji liye kusuti, ido ilia wanagagekira YouTube. Itaithagi ya doige, igo kahaha, iga gotaithia, ugaadhi kire liyo kaigua nanema, aga ugo, tau hema adamuwa hajira, ugo ni gugwedawa kuigua. Digi ugire hedeo. Nu akwiro utigwo ngai arenda macama akwa makoro mahuana yagikorwo niguo itondu riri ngai witu niwe tukoragwo tutwanite nake na ni ndire hende ngakira njuge ati riu macama ndiraikara ni saitani utumite saitani uri ku agukiria rucini saitani akuhe muoyo nigetha ahote riu uikare agukiria uikare maisha magwa gufangire ni saitani afangire maisha ngai uri unjera hurie rucini Ngai ucio unjukiririe utumaga ndeciirie gukira ngahota guthie na maguru utumaga ndona kindu ngia kuria ta mutungo wi hato ni nguria na gacai gaka ndiranyu haha ucio pu uhoheaga uhoti ni he mundu wi na indo icio ciothe na ndangihota ni njoke thondekage ati riu uguo ndiraikara ni ngoma hawo hawo agereire ku niki no ginya umenye maundu maria mothe marakuhanikira wi na ngai na ngai ndakwira ndaikaraga handu hena giko no nginya uthondeke ngoro yaku nigetha one handu ha guikara tondu hende yo tari tugitwa guthiu ngo tari tukana guko tukari tukana my sisters ha ha ri ndama tuna jeri wito na tuna joni wito tuoka hende yo tuoka na ha ha ri tugiturikeirwo ni ngari ri we ni ungimenyire ungimenyire na ki toy ko liwe murata wako nguhuria ngure haya na ndatulikirwo ni ngari kuguru tugithire tuguthaihigari ungimenyire nake no ucio ukumenya mundu uria ture nake turathie nake rugendo ru niwe ukumenya haiya na ngari yo ni atrika kuguru niki twi nake kuguo ndigwi ciria uria tungikorwo na ngai ngai tutwane nake o muturiine wakwa acoke arigwo kana ni ndurikeirwo ni kuguru acoke arigwo kana he handu ndahingwo acoke arigwo kana iheiri madaingira arigeirwo ku niku ndimutigire omutigire kunigetha ngai akoro ndaramenya nigetha weka party kau ka muturire waku na ndiranyi hende ngide uga ni kuri seasons ni kuri imera cia maundu giki ni kimera maundu mau mothe urahitukira ni kimera na ni gikuthira kimera kiu ri ni ukoragwo na ngai kana ni gustuka ustukaga gweta ngai na occasion ira ndira ugire muthenyo ngi twitaga ngai tondu ni kwagia na undu he riu ni ndagia keithi mbere ya ngai ndoka mbere yaku ngai ndaku auma ku mbere yo hende yo wathi mbere yake hinyo cio waguthi mbere yake ri waruta ku muoyo cio rera riu urahuhia ri uhuthire ritwa muoyo wa ngai mihumwe ya kuhete uhuthire kuga ni saitani uratuma agerire ku saitani usu in the first place saitani arokira muturiine waku ufatie kumenya ngai niwe mwathi na niwe uguturagia muoyo na niwe mwene muoyo waku niwe mwene muturire waku na ngikorwo niwe fifi theini wa ngoro yaku kuria kuriku gutire marakara ngoro-ini yaku gutire muku gutire maundu mau mothe magigibigata ngai theini waku uikarage ukimenyaga ma ona kugigia nduma ekuona atia mwina ngai ni arimenya uria muriumira arenda ukonia tele kwa gothiagwa I mugakora nduma
nikuri kondo guthia gwa mugakora irima nikuri kondo guthia gwa mugakora bumps rukendo ini no turi o haha kwa kuguo we ni uramenya na niki wonaga ni ditangaga na maundu ngai ni ditangaga na maundu jukiraga kiroko genete tahiti dimuke nutaki tau ndat umuthe ma huriro thimu ni andu kinyanga maigira tha tiguta gura tiri my sister yo mereri ni kapakari gwa tiri nu urakuire we umereri ndukakuigwa urungoro goro kuigwa uru niki ni na njukiri rucine undu cio ikatu ndahota gukira uguo ndina thayo asa reke tucenjie mwicirĩrie na mathĩna mau mothe nĩ mindset citũ tondũ wĩciragia maũndũ marĩa mothe ũrona negative mũtũrĩre-inĩ waku nĩ caitani ũkamũhe gĩtĩ ũkamũhurĩra wega ũkamũhe gĩtĩ kĩa ũthamaki mũtũrĩre-inĩ waku ũyũ nĩ caitani ũyũ nĩ caitani caitani ehandĩte mũtũrĩre ehandire kũ ũkaumbũra na kanua kuga caitani nĩ ehandĩte mũtũrĩre-inĩ waku wamũhe gĩtĩ aikarĩra ũcoke rĩu wanjie kũrĩra ũrĩragĩre ngai ngai ndagũthaitha ingĩrĩra araingĩrĩra kuona nĩ ũheanire gĩtĩ ndangĩingĩra ũbatiĩ gũtwaranaga nake hakwa haha nĩgetha mwagĩa na banja akamenya we hau nĩ twagĩa na banja nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka mwagũtha ihiga hau nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka tondũ mwĩ nake Miriam Wangarĩ ũkenete ta hiti ingenete tayo so nice words for the day thank you so much anaume kijigamba uko nje ati kuruma na mami tiga marakara iru mumuru marakara mara dira goro athwe goro na na ngwa ngairia ire goro na ngwa asa ti goro na ngora gore ngi ikaraga ku ikaraga ku no my sisters ma jira dikoragwo goro you have made me realize myself mama yeah you have to no ginya wimenye no menye benu